Harĩ itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ acirithania Martha Koome, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u cira-inĩ ũrĩa ũgũmĩire ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Chris Okemo na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima Samuel Gĩchũrũ. Munene wa watho ndarĩ na hinya o wothe wa kwambĩka cira akĩenda aya erĩ gũthitangĩrwo nja ya bũrũri, kũrĩa acirithania aya maiguithanĩirie atĩ erĩ aya magũmĩirwo nĩ thitango ya wĩkinaĩ na cira wao ũbatiĩ kũiyũkio nĩ wabici ya munene wa thitango cia mũingĩ. Acirithania aya nĩ morĩtie cira ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2011 gũcokereria na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka kana kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio werũ. Okemo na Gĩchũrũ nĩ maracario nĩguo gũcokia thitango itiganĩte thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩa Jersey bũrũri-inĩ wa Ngeretha, arĩ hamwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici cia mũingĩ na ũhorania wa mbeca, magĩkũrĩrwo maitho nĩ kĩoho kĩa mĩaka 14 angĩkorwo nĩ mekũnyitĩkana na mahĩtia maya. Kũrerĩkana Okemo na Gĩchũrũ nĩ mamũkĩrire ihaki kuma kũrĩ ahũri biacara a nja ya bũrũri arĩa marĩ na kandarathi na kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima ya KPLC, kũrĩa macokire kũhitha mbeca icio gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Jersey na njĩra ya gũtindĩkĩrĩria ene kandarathi aya gũtũma mbeca ici akaunti-inĩ ya kambuni ya Woodward Trading kũu gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Jersey. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.